Ino ni wabici ĩrĩa ĩragũtũngwo kĩingĩra tauni-ini ya Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, ĩrĩa nĩyo mũciĩ mũnene wa kaunti ĩno, kaunti ĩrĩa kigomano kĩa ugai wa mahinya gĩtanyĩtwo gũtabanio mweri ũkĩte. Na mũgarũ na matanya ma andũ aingĩ tauni-inĩ kũretwo ĩriganĩire kwa ihinda iraya, kuona barabara gũkũ nĩciatiganĩirio, ũndũ ũmwe na gĩko gũkorwo kĩarahĩte kũndũ guothe, ũndũ ũrĩa aikari a gũkũ mokĩrire na njĩra nene. Makĩonania marũrũ manene, aikari a tauni ĩno nimatetetie thirikari ya kaunti ĩno, makiuga kwa ihinda iraya ndikoretwo ĩkĩmaririkana ona kana kũrũmbũiya makaya mao. Tũredia thirikari atĩrĩrĩ, ĩtũrũmbũiye. Angĩkorwo nĩ gũkũ gwa Kanyũra nĩtũmakĩre gũkũ kũndũ tũngĩendagĩria thoko-ĩ, matũrũmbũiye matumenyero megũtwĩka nĩgetha mathondeke thoko wega. Akwa nĩ maratũigua tũkĩaria kana tũkĩteta, moke twaranĩrie na nĩgetha magĩka maũndũ tũtigakoragwo twĩndumani. Makĩrĩkania maugite matikoretwo makĩamũkĩra umithio wothe wa wathani wa matũra, magĩtanya hihi mahota kũgunĩka na kigomano kĩa ugai wa mahinya kĩrĩa kĩrongoreirio gũtabanio kaunti ĩno. Nĩtũkoragwo twĩna mathĩna makoragwo manyitanĩte, arĩa tũtonaga mũndũ wa gũgũcendia ona twarĩkana ũguo. Mbere ithuĩ tũratũmbũka twarĩ rũkũngũ gũkũ, ĩno nĩyo headquarter ya kaunti. Akĩaranĩria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Kameme TV, gavana wa kaunti ĩno nĩ Waigũrũ augĩte thirikari yake nĩ ĩhotorete gũtigĩra nĩ yatwara tabarĩra cia ũthii wa na mbere icigo-inĩ ciothe kaunti-inĩ ĩno. Uga Kirinyaga tuaga mũndũ wĩna maitho nĩ akuona. Kagio, Kutus, Kirinyaga tucenjetie ũrĩa kũhuana. Thitima nĩ twĩkĩrĩte na bara citũ nĩ twagũrire equipment tũrathiĩ na mbere tũgĩthondekaga gũtũgĩthiaga na mbere. Gũkĩrĩ gũikaria nĩ mamũrĩte gũtangĩkĩra makaya mao na kwambatĩria ikiro cia tauni-inĩ ya Kutus nĩ gũkorwo arĩ imwe ya tauni cia kĩrorerwa gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.